Tariu ngirora gatundu he kanitha urakirwa Catholic munene muno uratuika ni wa kindu 2 billion kana 3 billion ucio ni wa Jesuits nduthiagwo ni andu a uguo garagari umena babara ugene gahoya tudathi kuhoya nugo thikwirana ni ngai uri kucio athi kuhoya riu ndioi ni kana ni kuuthi no ndina na kanitha ucio ri niguo wina gitigitagwo the seat of Lucifer. Nanyita na ni andu acio a Abuja Declaration ni marabangire riu ndigetha maingirie 100% gukorwo gutire makithi kuhitukia mawatho maria mekuhitukiria bunge gutire mundu no mugakorwo akivinga gaka ni kaundu kabangitwo kwa ubali sana kabangitwo miaka 3 mithiru wote undu no ithe turono haha tondu ona Magufuli no moragire nanyita ndigetha marehe mutumio arute wira ucio na akioragwo ndigetha mekere mundu uria riu uguka ku perpetuate tondu ni mage na bunge ya ku perpetuate maundu macio mothe ni mage na system ciothe iria marendaga riu ni ciacoka gutire opposition na gutire kindu takiu but within 6 months ni mekuraga mutumio ucio nanyita mauraga mutumio ucio riu marehe system ciao but they will fail. Okay. Tondu magara koguo nigetha marue na Kenya. Kenya is a holy nation. Yeah. Bũrũri wa Ngai. Ngai nake ni egukiria system. Na system iyo ya Tanzania nikyo Ruto arame congratulate ire umite Kenya. Gwika ũguo. Noguo niguo atubangĩire. Ũguo niguo atubangĩire. Andũ arĩa maretwo kũu ri moke maruithie ri ni surgeons. Ni ndagĩtarĩ. Qualified. Yes. Aruithia ni kuri athuithia ni madagitari no ni calling irua rikagwo ni mundu wina calling. Okay. Tondu irua ni covenant yaku na Ngai na tiri. Okay. Tondu riria thakame yaitika itikaga tiri-ini oria mugukiendaga ndi munoru ma ngao Yesu ni mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tune na tũinũke. iteka yateke but he maundu maingi manegeka na still no kuri kamuro tako Idi Amin Dada maundu mama kwa tumabangitwo kuraihu muno no tugacokeria Ngai ngatho tondu muthenya wa umuthi gikaro kia twi nakio nitukurunga maundu maya uria mokite nginya hau tukinyite na tukumenya nginya bururi witu urakigario atia mundu wa Ngai. Yes sir. Kai watumirwo kanyamu ti kanyamu we ni gugane kanyamu gikiona haha uguo akagitumuta ndamenyerire tunyamu tugioka haha ni tunyamu tuinukaga kwao. Yes, andu monaga tiriri mundu ni agire mbeca ndikigitumaga mbeca ti kindu ekite mweru guka we kana generation ine kwao ri ni mathondeke atmosphere indo icio kuinukaga ni mathondeke atmosphere kuri andu matasiraguraga in life mandikuo kuri kimundu watu wonagia nginya mathabu fiu wanyita takaje makimo atagitwa kimundu kiu gitondegere Jehova oria uko maguru tanyamu ya thi ko kiaria ma kola kiaria ma muno oria maguru uko tanyamu ya thi ti kwenda gwaku na ti kwenda gwake indo kumumathutha ti struggle ti logic ati na logic onekaga ndikiri mutu bya kawaida na nigiratwarithia ri Jehova ti kwenda gwake indo icio cimumaga thutha tondu he ground ya thondekirwo kwao. Okay. Ni maguka ati ni magithondeka gikaro kana kiugo kia indo ici gukaga. Okay. Riu go baba wanyu ri hatire kindu ta kiu kana guka wanyu athondekire kia indo ici guka riu indo itinukaga kwene. Okay. Na itinukaga kuria gutari gikaro nikionaga kuria andu menero himara struggle muno na kuria andu menero himatara struggle mwikiraga hamwe munake mundu ni mwacomoko mundu ndari wira gutire ndwekaga gutire ndekaga no menyaka yothe ukai mukoraga nyumba uigwa ahuriro thimu nitugukwendaga haha urugamirire ndu fulani nwanyita kurugamira kindu kiu fulani ri ukaigwa ngiri 50 ni ciingira na ni gwetwo wetirwo na ni hari mundu rari cini ni ira uhoro-ini ucio no nginya kweherio ni eherio wega tondu ucio ri kwao matire na access ya liberty okay ya kugenda gikaro kia indo
ona mburi kugia na mburi to ni kiheo kugia na mburi urithie mburi 5 ni kiheo kurithia mburi ng'ombe ona imwe ni kiheo waiko kwanyu gutiari ni urani ni kuruta igongona nigetha uthondeke we uthondeke ground yondu ucio ugie nigetha indo cianje kugia waiko kwanyu gutiri uthamaki wanyita no ugambe no uthamaki ndugakorwo nawe no hure inegene no weke maundu maingi muno tondu wina utonga fulani no tondu nduri no thamaki urikoraga ni kumagaria umagaria athamaki no nyita ta mwiri tungitukoragia nake wa voi murata wako muno ria kunjiraga ati ni hikoraji mwiri tucokaga gukuka muhoera maundu make ni magirire no umuthi anjiririe atiriri ni hiko ndirajirie gugwitikia niki nyingi hiko yothe twaragia nawe wonaga ni story cia jamba ati ni ararumirire tu story turia twaragia horo wa raia ti kwenda gwake ni kubombetwo guo ni mutoma no nginyone no nginya hutie no nyita we have different categories of human being nikio wonaga ni ndato kuheana horo wako kuma riria unjui Bamasi twacamanirie nawe Sahara West exactly yes Sahara West Sahara West yes ni city kana ni West city ni ni Sahara West kuma riria twacamanirie nawe ria mbere stories yakwa because constant by the way it is true mutambo-ini your theme it is one theme yaku neno na nguheaga theme na ngakuhena factuals na factuals ngakwira thiweterere tondu ni hari kindu gi thiini wakwa kinjiraga uguo niguo kuri noguo niguo ndina confidence tondu gwitu ni kuri undu ucio wanyita mwambiririo wa mau ti Kimathi ni general wa Ruingi wendio niwe guka wanyita ngika maundu maria mothe njikaga ri my mother ari mau na niwe wa munene wa muma wanyita my father niwe waigaga igena cia mau ona numete thiini wa mutaratara urari uhoro wa bururi irira ciakwa ciothe iria kuheaga cia bururi na nguheaga maundu meki kuhoro bururi-ini kuhoro kitiri mbura maundu macio ni mo nguheaga magongona na ndukanjigua ati ngikwira irugano ria ndirakuheire ningi ni ndagaruruka ati ngwire ati undu uyu ni ukahianeka tariki imwe terera tariki imwe na wa ukahianeka ngakua ndigakwira uguo to nie ndirabahatisha tiguo ya ndirendia ndirakwira undu nie ndina managuo nginya muthenya uria undu ucio ugekeka ni ngoragwo njui no ndikwenda guthii hau kwenda gukwira atiriri ndakwirire hari andu atatu ngikwira horo wa Raila ngikwira horo wa Uhuru ngikwira horo wa Ruto ngikwira hari umwe wao ukunyitwo ni murimu na murimu ucio ni ukumutwara ku ni ukumutwara kumutwara kwa baba itu kwa Jesu yanyita hari ungi ngikwira ucio athieri ucio ungi wake ri amwe metanaga brother nake na ukuhiana atia nyaguthonga wanyita andu maugira story cia jamba na kuhiko ndaugite nusu mukate twina Plug TV ndarumirwo ndarumirwo ugite atulira twiraga nusu mukate wa pia mana biwa gogo mana stories za jamba riu ndiragia atiriri ndionire mundu waritie ndiramumuronitire na ni ariti no ugite ni stories cia jamba undu ucio gutire ndungihianeka wito ni kurahianikire ugatiriri kwani yeye anatabiringi kifo tu akiriki aritie ni nditabiriaga kifo ni ndiri munafi dasha ndakwirire ni ndi mundu ina office so I'm not a hawker wakurugaruga guku guthira guku ndina office yakwa eto ni Ngai ina mandate na ina uge na ina authority no hota kurugamia no njaga kurugamia tuya ndi ndakuheire kirira kia Jesuit yes wanyita na ndakuhe kirira kia Luciferians na Jesuit ndakwira bururi uyu uratho ni ma Jesuit uratho ni ma Luciferians riu Ruto ni Luciferian nio maratha bururi uyu mbere-ini yo ri
Kibaki ni mu Catholic, Uhuru ni mu Catholic, acio automatically metagwo Jesuits. Okay. Army ya gwathana ya Catholic yetagwo Jesuits. Wanyita na Jesuits bale college ya university haha tigatangaza he college ege he college ege handu tweragwo ni mundu gwitoka Mande kuria macinagira tuguno magathondeka muhu wa kiria. Exactly. Kai. Riure ko acio no matu ni Jesuit mekiraga muno makuo mairu ro njiro. Acio nio mathaga thi na acio nio makontrolaga economies cia thi nio makontrolaga powers na maruaga between them. Then wa Roman Empire ri ni kuri ma Jesuits na ni kuri ma Luciferians. Catholic ikoro maita meri na ma Jesuits ni group o eta ya Freemasons. The same, but this much superior. Jesuits, they're much superior. They are more knowledgeable, more economically endowed, remain a power. But still, Luciferians, now neo bado Freemason, they have more power, but Mario they knew dini no, na Mario dini ni shiode. Okay. Wanyita. No we ya Jesuit muno specified na Catholic. Catholic, yeah. No ayageme ginya me PCA ne me orthodoxy ne me kuduguothe me politics ne me na maundu maingi muno makoragwo mari andu aya ni mari kiria kitumaga mamenyane ne manyitane. Okay. Andu aya ni mari magongona marutaga tariu ngirora gatundu he kanitha urakirwa Catholic munene muno uratuika ni wa kindu 2 billion kana 3 billion ucio ni wa Jesuits. Nduthiagwo ni andu a uguo garagari umena babara ugene gahoya tudathi kuhoya nugo dikwirana ni ngai uri kucio dathi kuhoya riu ndioe ni kana ni kuuthi ko no dinama na kanitha ucio ri nugo wina gitigitagwo the seat of Lucifer. No anyita gite kia ngoma. Riu ri yes andu acio ni mari every organization na kanitha ni turi mutharaba no bado ni kuri mutharaba wa Luciferians na ni kuri mutharaba wa Jesuits ni kuri mutharaba wa Freemasons ni kuri mutharaba wa Illuminati o each organization ni all the gutire matari mutharaba ona gikuyu wanyita mari tuthuri ngui aya marumeto tuthuri ngui ngai ni dinameto ni ari acio marauga ithu tutira ku aya ndauga aya mareto ni aria marameta na inyue tikoro ta thuri acio tigana inao ona mugikuyu agithija mburi haha githuri-ini akayaga ruri rwa mutharaba wanyita watini uguo ndogatini uguo rwari ruri rwa mutharaba tondu mutharaba kana kwamba kwa muteini mutharaba waumite na mugikuyu mugikuyu niwe Kushi wanyita na rurire ruu ruothe rwa kuma Ethiopia gukoguru kana rutwana rwari haha nio mari na horo wa mutharaba uguo the Jesus twaragia nake tigana ici turetinda mukiganirwo atu habinga ngandu ciana habinga ti mundu habinga ti mundu habinga ni system wanyita habinga ni system no already yekuo tete heniro kakani goka rucio already yekuo ni raruta wira na ni rutite wira pio higwa agency kwa yake habinga the system it's working already niyo yaragirio thini wa ibuku ria Revelation na niyo yaragirio ibuku ni ya Daniel yaragirio horo wa roho wa Ngai habinga ni roho okay nanyita na nikenda kwirite kahinda ndakwirite haha atiriria horo wa Ngai ukagacirika ri tutirabatara gukorwo na mundu mugikuyu kana mujaruo ona ngui yaigerirwo gite-ini ni gathana tuthi ha Tanzania Tanzania ri Samia ti uracindire ni system iracindire nanyita Samia ngimuria muno urikere thiini Samia ngucia ni arorite niko samono nikura arari Malindi na ni ari nginya guku Nairobi akigacaria gacira gakura tondu nikururire ni amerite direnda ni amerite nikeidigana inani makimwira nawe ikengwire ukurika ni warika gaka gatiuma bu wega tondu na marenda atia marenda kunina system njeru irokite okay
tondu giki ni kiama gia ithiramu ndari kwa bunje hiko ndari muithiramu nyamu icio ciothe cigithondekwo mathondeka magithondeka makiuga miaka mathiete na miaka kuma miaka fulani kuma kwari 90 something kuma miaka fulani tondu 2032 niguo marenda gukora magiathana Kenya. Okay. No Kenya ndingiathika Tanzania itaingiritie sheria ru. Manyita? Yes. Nigetha kuwikeni Kenya, they have to strengthen Tanzania. Nigetha Kenya direndo tondu wa resources. Tanzania kwa resources nyingi ukira Kenya. Tanzania ni resourceful but it's a powerhouse ya ku intimidate Kenya tondu Kenya ni turina kindu gitagwo superiority. Ni turina power, spiritual power. Wanyita? Riu ikienda gukuwikeni ri kana muhunjia ngenda kuwikenwo ri ndaikenago we aguthagirwo ciana aguthagirwo kindu gikakari gake aguthagirwo indo external nigetha cimu weekend acokie meciria make kuri ciana acokie meciria make kuri gatuka gake acokie meciria make hari kindu kiriendete. Number 2 wikagirio roho nwanyita taru he mundu wanjirite ni akuhe visitation ni uka gwakwa ni uka kigoko na inene ni uka kanitha-ini ni ahotire gutafautisha maundu matatu. Okay. That's a power of spiritualism. Ni ahotire kumenya ndi kanitha nwanyita ni ahotire kumenya ndi kigokona ni ahotire kumenya ndi mucii na mucii gwakwa ni kuri kigokona. Okay. Wa augire ekoni visit gwakwa na ni visit kanitha na visit kigokona. Okay. Riu nikiareka ni attacks ekonjikeria nanyita gwikirio atumia nanyita ndie ngome nao. Okay. Gwikirio ciana ciakwa cikuruithio bara cige na bara rigi citemane cite thakame ciana cia kiroho na ciana cia kimwiri. Okay. Ciana ciakwa cia kiroho ni gwikirio spirit ya thina nigetha mone guku ni marathinira kuo. Okay. Nanyita mic ciakwa na speaker ciakwa cigaikirio roho riria ndathi kuhunjia wanyita sika speaker ikaga kwaria. It is an attack. Taru ninyonete maundu ma meri ikwenda rutaga igongona ria Raila ri. Yes. Mundu ri wari na kamera iria ingionirio horo ucio ri atigire kamera agithi gwikara agiatakwo agitigwo kamera agithi agikara thi agithi go post maundu ma Raila maria turahura ni mwathire go post Sandere tanda igongona riega muno rimataega muno cionje ni irathire ndio matemete baranja guthie kamera oyo ri na woria mundu uri in charge uramuria niki girathira akakwira atiriri mwanake oyo we hari yari niwe anjeria sigino ndiraruta ugakimuria atiriri tondu ni kwari kamera ingi ari na sigino ri waregire kumira niki na wina mokito kiumira atiriri thimu kame story ino wanyita ukona attack ura cis coordinate abo so ndarehe example yo niguo hota ku understand the role of Tanzania. Mundu gwito undu wajire riu undu wajire hingo ya Idi Amin dada Idi Amin ni muithiramu wanyita Idi Amin ri akiwa ne kwa atake Kenya nginya Naivasha tondu ni kwao tondu ku niko kwari kwa kingdom Wanga kingdom. Okay. Mugunda wakinyite ku the Wanga kingdom area Raila ahumite. Okay. Niyo yetagwo Wanga kingdom na niyo yumite ya Idi Amin na ke mundu gwito Museveni ri uthamaki wake ri ni wa Batoro Banyoro na umumite nation ni Rwandese ni amenya Murenge ni munya Rwanda wanyita na Kenyatta ri aumite Toro kingdom wanyita ugo ni kingdoms yes kingdom isire ni cigiritwo ni dini ingi tukana kingdom it does not stop you from being a Christian. It does not stop you from being a Muslim. Kingdom ino ri ni tonyetwo roho wayo toria gwiraga atiriri andu aya metaga mathijaga mburi ri kuri Luciferians mari thiini wao wanyita kuri majesuits mari thiini wao kuri arogi mari thiini wao kugeni miako insota na mahuthagira maroho na magona noraguri riu ri for Kenya to be weekend
Hingo ni maguthire Kenya na Idi Amin akigeta Kenyans ni oragire andu 259 ale moragirwo nako in that sequence agicoka akideport 3000 more than 3000 Kenyans magiteindo ciaku makiura no hindi ukiura ugithie mwingi wathire England komathire magiteindo nyingi muno. That scenario ongerora mwaka ucio wale is that 85 and 75 around there, it was a 5 it was a 5 okay. Now we're going to 2025 a scenario has repeated itself. Kenyans nimekwenda Tanzania tudugura tukanio maratumire kuchafuke no agenda derugiro Tanzania erugiro ni aduare huko wanyita todo aduare ni maimeto penetration todo magokona goko namo ne marugamire pio makogiria the Islamic agenda tutawira riu ko weekend Kenya ri ni ko empower Tanzania overpower Kenya nigetha Kenya cokethi nigetha kigokona kiao kihandike uninaga kigokona kia mundu uhuraga uwikenaga mundu wa mu weekend nigetha uhota kurugamia kirege giaku. You have to destroy to build. Exactly, you're right. Ona tuhuraga ngoma nigetha toke kigokona riu kirege gia kika Tanzania ri tikindu kinini tikaundu ti Samia. Samia is just a tool. She's in the program. Yeah, the masterminds of maundu maya mastermind me Somalia, me Kenya, me Sudan, niyo inoletwa RSF ine ya Ruto na runa ya Sudan, me Ethiopia, me Mali, me Nigeria, all over. Tauni na America niraudire ne ko attack Nigeria. Tondu ni malaria raisire ti attack ya Nigeria marenda ni malaria is for Christianity to grow. Tondu aroka na yo Cristiano for Christianity to grow no nginya mora ya Abuja declaration kuraga ni amakorogo makiruta wira wa Abuja ni Boko Haram. Boko Haram ni irahura Cristiano niyo iraikata irashina makanitha Nigeria ikihuraga Cristiano. Tanzania kirege gukanonire Suluhu ahiga kanitha wa Gwajima makanitha ngirigire na mapasta maraja kuho makenyitagwo the same thing Boko Haram ireka kundu kuri Nigeria andu aria maroragire Tanzania zimarogirwo makiria magiri 3 na miri yao iroyo githikagwo iraruto nginya moshari irathi githikagwo andu aria maroraganire maramite gikosi gitagwo KKM gikoragwo Zanzibar Zanzibar ko gutire mu Kristiano ko ni ni uithiramu 100%. KKM nikyo kirokire kuragana Dar es Salaam nikyo kirokire kuragana Dodoma nikyo kirokire kuragana Moshi nikyo kirokire kuragana Mwanza na guko Arusha. KKM niyo Boko Haram todo Boko Haram no yokire ekekirio ne mundu gwitwa Samia Suluhu akimatonya thigarine akimatonya jeshine akimatonya kura guothe nigetha in the day of the event niyo makaruta wira ucio magaruranie gutiagirwo ni gwathana president Zanzibar na aume Zanzibar na gukoro Zanzibar kwina president wa Zanzibar na guke Tanzania gukoro president yoro rathana guko ni mu Zanzibari nanyita no nginya gukoro mwao no wa bara iyo niyo ataga Tanganyika na Zanzibar nicio zitondeka Tanzania muungano mapinduzi chama cha mapinduzi ndenda kuminia atia aya Tanzania ni mahotire kugera kwa mundu gwetwo Jakaya Kikwete tondu ni muithiramu na system ya ithiramu iretwo kikundi cha mtandao CCM mtandao meta kwa CCM mtandao ni gurufu ya uithiramu thini wa siasa thini wa economy thini wa mithigiti-ini acio niyo maratekaga andu nyara acio niyo maroranaga nacio niyo maracokire Samia kia hinya tondu mundu in charge wa Felix Koskei wa goko Felix Koskei akoragwo niwe secretary to the cabinet uri secretary to the cabinet no ucio niwe thirikari no thondekaga agenda kuria ni mundu wa Zanzibar
Ule Tanzania bara. Ni mundu asasi. Ucio ni authorizaga. Ucio ni ungituma gweka na wage kugwa. Ucio ni uranaga thirikari jeshi ke NSIS ciothe no korwo wakirani. Ru system ciothe cia Tanzania ri. Ciothe ciaranagwo ni Boko Haram ya Tanzania. System ya Abuja Declaration. Yes. Ni mahotire kumahanda. Noguo niguo mundu gwitode wale marageria kuhanda guko. System hiyo ya Tanzania ri irahandwo ni andware. The Somalis in Tanzania mekuo nio marahandire system icio ciao ciothe to nio mararutire mbeca tondu kura kwina toka muingi ukira Kenya nio mararutire mbeca cia kurani. Ugo most of the power that be iraumire Kenya nikio na Ruto arakongratulate andu ari ku mundu ucio tondu Ruto ni investite muno Tanzania. Makambuni maingi ma China, makambuni maingi ma America, makambuni maingi ma ki ni maruto no mathiite makaregister ku America ka register China uma goka me China ni maruto no anyita. So this kiundu kira kirekeka Tanzania tigia Tanzania ni gia Kenya. Okay. Andu ame ukome so you affected no go gurathire ni ithu Kenya ni ithu kurigwo. Anyita ni mwe kuraga andu ni mekuhingira andu na ni mekodipotithia andu. Niki tondu Kenyans ri ni mari mbegu yake ni mari mbegu thuna ya Ngai igiragia mitandao iyo irute wira na riu marageria gucaria atire mutandao tungiunina atia Nanyita plani yothe ni mutandao tungiunina atia riu plani ino mitandao ino ri irabangwo ni andu tofauti taru ma Jesuit mena mfango wao, Luciferian mena mfango wao, Abuja Declaration mena mfango wao. Na mfango uyu wothe umurikite Kenya. Taru ndio kandi urarorire Uhuru agithiko ndakwirire haha ri uhoro wa Jesuit na ngikwe uhoro wa Luciferian. Uhuru agithikana ri oire tiri akiharukia kibete ndikana kibete kiu no nguoni haha akiharukia kibete mutikama Kenya ndo ni ba Macedonia tio kibete kiu nikio giki wani takioni hai eno. Is it possible ozumo mione wega? Na kone meko gugu. No tugwikirira ha. Kenda tugugu bere. Wira inoona. Haya, newe. Kibete kiu ri na mathima rore muno no kia Uhuru kirari kia black. Okay. Ati agikira coka. Riu ri ukirora haha ri ekindu ndendo thome haha. Ni mutharaba. Eko hana uyu ni mutharaba. Uyu ni mutharaba. Ugathi uguo na ritwa Jesuit. Anyamu ndi mwende na ndingi mona muno ahuje ndi mwende na nyamu ino kana ndu meigweta bete ino ihana uguo. Nio itagwo bete ya minyaka. Bete ya wathani. Bete ya ina minyaka. Okay. Ndio unaona mwena uyu. Unaona kirona. Uri riwa na thari. Wega. Anyita. Na mutharaba na gikombe na girathi ya waini. Gwetha kindu. Riu ri rienda twaragia ndenda go prepare for deeper thing. Yes. Riu Uhuru ri agithie rimaini ri ni oire tiri ndakire wa gacoto ni oire tiri oya tiri akingira muhuko na akiharukia bete ino ihenya anyita lakini kibete kiarie ni amenyete uria athi gwika ti kibete arioka kuruta ni kibete kana eko kina hinya kuruta ni kibete kiarie riu agithi gwikia tiri ri tiri ekiri atia tiri cio waharurukanire na kibete kiu na guoko kiara giki aikurukirie ati ni twauma no riu ugo mari na kiriko na Raila ni mari na covenant ungirora kaundu kau ni gekirwo ni muri ni grand child wa Kibaki nanyita mutumia Abacha ni ekiri uguo andu aingi ni mekaga uguo makauta bete makameikia ona mutumia waku wongekua no arute bete oneke atia ni mumano ni wethi ni akudivorce. Okay. Nanyita kihiko kiu mwari uguo Uhuru kuruta bete hari mundurume mwenzake ri ni hari kihiko hari kindu getwohithanitie he kindu kiramohithanitie riu ni uguo kindu kiu ni kiriko muthie kundu gwitwa Taita. Yes. Taita ni kukigoko na kiria Kenyatta mahuthagira gwathana gikoragwo
kĩrĩa kĩanyitithanirie Jaramogi na Kenyatta harĩa Jaramogi na Kenyatta manyuĩrĩire muma na makĩgĩa na covenant na kĩgongona gĩkoragwo Taita mũgũnda-inĩ ũrĩa wao na nĩ ciraini nĩ thiaga kuonwo no ũthire wĩingĩrio nĩ mũndũ ura understand nĩ tũkũbangana hau niho manyuĩrĩire muma hau niho mabanganĩire hau niho maigire na agreement na Kinangara Ngaramwendo andũ acio othe marĩ ku system-inĩ no covenant yarĩ ya Jaramogi na mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta tondũ andũ aya erĩ nĩ aganda. Wait a minute, Apostle. Nĩ ũkũririkana tũre maũndũ ũrĩa marĩ sorry nĩ gũgũtinia nĩ kuongerera kaũndũ kau ũnjĩka nĩ karatwarana he handũ augire atĩrĩrĩ nĩ kĩharo-inĩ nĩ Kasarani augire atĩrĩrĩ hĩndĩ twanyuaga atĩ ti kĩndũ kĩu mũreciria akiuga atĩ nĩ cũrũ twanyuaga Uhuru nao akiuga ti cũrũ hĩndĩ twanyuaga tondũ kĩgongona main kĩrĩa mbarĩ ya Kenyatta mathanaga nakĩo gĩtirĩ Gatũndũ kĩ Taita Wanyita kũu nĩ kuo me kĩgongona kĩrĩa main kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ ithe wa Raila na ithe wa Kenyatta wa Uhuru na kũu nĩko magongona na kũu nĩko kwĩ kĩgongona gĩtagwo kĩgongona kĩa gĩko yes kĩgongona kĩa gĩko no kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo gĩko nĩ kĩrĩ kĩgongona gĩakĩo kĩgongona kĩa mwaki yes yeah nĩkĩo wonaga rĩmwe nĩ maumaga Thandĩ nĩ maumaga Thandĩ marĩ ĩno ya Kenyatta deepness ya magongona rĩ andũ nĩ more deeper thĩinĩ wa magongona nĩkĩona Uhuru kũrĩa ndanahota kuma na ihenya yes araire kũu ithuĩ na ithuĩ tũkiuga nĩ ũteti rĩu nĩgetha andũ arĩa mamũrutĩire igongona rĩ mamũrutĩire igongona rĩa kũmwamũkania athambio atigithũkanio Hiyo kutukiwa ni ũteti. Ũteti wa Kenya ni more spiritual. Rĩu ngũcokia Tanzania. Yes. Tanzania rĩ nigetha mũtumia ũyũ acokio rĩ aracokirio on purpose. Tondũ mũtumia ũyũ ndekũnina mĩeri 6. Aca. Ndekũnina mĩeri 6. Atathiĩte kwa ngomi. Suluhu Samia. Ndakanina mathaa 12 atathikĩtwo. Tuoyo wa 72 mathaa 12 mathiĩte mũno mathaa 20 atathikĩtwo na aya maramwĩkĩrire no mekũmũraga koguo heka agenda marenda gũkinyanĩria purpose yake nĩ ĩrathirire kani kata nginya na gĩkeno mũndũ agĩthuragwo nĩ ekwo na gĩkeno purpose yake nĩ ĩrathirire wĩra wake nĩ ũrathirire tondũ nĩ macokia institution na nĩ marendaga no macetire andũ meke demonstrations demonstration tiekirwo nĩ atĩ nĩ ũndũ wa understanding ya politics atĩ ithuĩ tũrasupport Heche kana tũrasupport Tundu Lissu kana tũrasupport kũrĩa kana tũraregana na gĩthurano ti kĩega aca yani agenda ya central intelligence system ya Abuja declaration mo demonstrate kugena gahiha murekererio mo demonstrate mweke maundu aya nao makibanga thirikari serikali iko na serikali aya nao makibanga thirikari irabangĩkire ri uratuka 98% niyo ya macindano nayo kura gũtirĩ mũmbunge ono ũmwe wa opposition Wanyita nĩ marahotire kũwini bara ĩyo tondũ korwo nĩ gũrathirwo nĩ marathire opposition ĩngĩrokire na itĩ nyingĩ mũno ĩngĩrokire na itĩ half of magrari over no rĩu gũtoria andũ aya nĩ atĩa maceti mecine na inyuĩ mũcagũre mabunge othe 100%. It was a trick, an intelligent trick. It was not whoever that did that mũndũ brain na nĩ andũ acio a Abuja declaration nĩo marabangire rĩu nĩgetha maingĩrie 100% gũkorwo gũtirĩ makĩthi kũhĩtũkia mawatho marĩa mekũhĩtũkĩria mbunge gũtirĩ mũndũ no mũgakorwo akĩhinga gaka nĩ kaũndũ kabangĩtwo kwa mbali sana kabangĩtwo mĩaka 3 mĩthiru wote ũndũ no ithuĩ tũrona haha tondũ ona Magufuli no moragire wanyita nĩgetha marehe mũtumia ũyũ arute wĩra ũcio na akĩoragwo nĩgetha mekere mũndũ ũrĩa rĩu ũgũka kũ perpetuate tondũ nĩ magĩa na mbunge ya gũ perpetuate maũndũ macio mothe nĩ magĩa na system ciothe iria marendaga rĩu nĩ ciacoka gũtirĩ opposition na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu but within 6 months nĩ mekũraga mũtumia ũcio wanyita maũraga mũtumia ũcio rĩu marehe systems ciao but they will fail
tondu magara koguo nigetha marue na Kenya. Kenya is a holy nation. Ni bururi wa Ngai. Ngai nake nie gukiria system. Na system iyo ya Tanzania nikyo Jakaya nikyo Ruto arame congratulate ire umite Kenya. Gwika uguo. Noguo niguo atubangeire. Uguo niguo atubangeire. 2027. Uguo kurekekire Tanzania agakosi kiundu inyu mo demonstrate wa mathi magaikia kura. Moke na 98% ndagutire mumbunge wa cakuru wa opposition. Ito nirekete kuga atiriri ati mundu uri ungiandicire ni uyu ndamweheria ari wakiri kwa ngomi ni ndamweheria ni mundu uga atiriri mundu uri ungiandicire no ni uyu tanyitene ra iyo yenge woka riu ndariho nyitire karaini kangi uyu muthe wiro ndigaritie ni uriku mundu uri urandica guko no umwe uyu ngumumagaria nginya thie ndakamenya kai aracoka uga mundu uri urangirandicire no ndi uyu tondu ni akiragia andu magekate riu gutire mundu ugokeria andu momira demonstration nanyita it is a setup ungirora kahinda gaka turanegena na emergency na agency nigukura arasainire bills nyingi muno intro tondu system cia the na cia Roosevelt nire agenda smart ya create chaos nigetha maka implement ule marenda maka create chaos maka implement by the time you come to realize you are the more down nanyita meka koguo tondu ni maruaga na andu metagwo Jesuit Jesuit ri ni ya Uhuru ni ya mundu gwitwo Raila iyo ni timu ya Jesuits the Catholicism iyo raini iyo na niyo urona the other day ndoni muheria macamanitie nao na Ole Sapiti na the other day urona Kingi macamanitie nao na Pope tondu uthamaki wa the kingdom of Babylon is gone down ni muhuje ku ni kugere marora ni kurania marorania turagwireire ha na marora ni macoka kubanga makona nayo Luciferians ri nao ni ma agenda yao ri uria hiana riu marona tari Luciferians mararua nao but there is a power behind it ya Ngai erarua dismantle maundu macio mothe riu kire uronire uru agikira ni kindu ni covenant araikirie tumanuo na ndugathi kunjita diukani nanyita diroka no ni harakinyire handu etabate it dawned on you irakinya it dawned on him arona ndetha farini ihenyaine kenda kutia karuri ndihoronire athire aronire muratawe na muratawe ni mekite maundu ta macio na kerona cio ni athie ihenyaine kenda kutia karuri gine gokau unihoronire a confess niyo nani ri na kongikorwo mahinda ni makinyu ma gukari ndiroka nditigwa raugire kwa mahinda ni makinyu ri tutingirigiriria ni ndiroka no kuria ugire ate kiwajene kia Nyasa ndimugire ate niye ndogathie niye ndiroka na ihenya ndiroka na ihenya agioka atia athuri maraki muria kawagioka weika ina nitukwenda kumuhekerera guku thirikari nene tumwekere Ngai tondu uthamaki uyu ni wahurwo ni wa Luciferic ni mahura Jesuit thini wa Kenya muri ni watwika muti ucio ni wanja kuma nakio kigoko na kia Ngai nigirokira in a powerful way nobody can be able to stop it and marona it is unstoppable nikio rona mundu gwito vice president wa America ni aroka ndiwa neroka naroka riu ni umwe wa facilitators tondu ni umwe warekeirie Pope wa uyu rakuire tondu athiri akimugeithia athiri akimuhe hanya ai diko shikiga diko ithatu uyu na gugu gwina kihanya kiroka gwekwa kiroka kuri yana uguo rai athuri rai gatatu Kiremenya tago dura ndani wa ringi
Nake wari ingi ni wa Njoroge. Nake Njoroge ni wa Kimani. Nake Kimani ni wa Moe. Riria ng'ania magagethio uguo magagethio uguo matamburukite. Kinya ngomi. Nginya kuri ngomi citu. Na nie ri ndakinya kuri ngomi ri gutire kindu kingi nyonaga. Nyonaga mwene nyaga. Ndire na mburuka. Ndwaraga kwa Ngai thai nyumba. Na marika mere ndikire wa Maina. Ngang'ania kiaria ndiaragia. Ng'ania kiaria ndiaragia. Ndikire muihu wakwa. Witawa witamburukia. Au tuthuri tu nguire. Kende tute nguire. Turari oro wa Ugikuyu. 100%. Na thimu ya touch. Ona nguire mekirite ri. Na nguo ri. Ocia muongerera. Mekirite nginya ndawea. Ale moje. Ndiye turi Agikuyu. Nginya tukare na Ugikuyu witu. Na wikirite nguo cia muthungu. Ndikio mareta tuthuri ngui. Maikare nui. Atumia o mekere mithuru. No anyita. Amehumbe njũa. Amehumbe njũa. Matuhumoke matwire horo wa Ugikuyu. Hapo sio ndo agweta handu hau ri. Ndingitekerio thia handu hau tagwetete ndeto eno ri. Hari kaundu kari kuo tondu na nikahutani na athuri aya na kanitha uhoro wa irua. Woni wa gukoragwo arete tondu njitekeria tu na gitio kuri ukithi ta wi muthiangi muno ri. Nirona kiama gia athuri fulani nikiraruithia ihii. Cietagwo ihii. Kanitha nayo ri nginya PCA. Ona Catholic uguo. What is your opinion? Ndeto ine wabe umenyete ri. Irua ti surgery. Okay. Nanyita irua ti surgery. It's not a medical surgery. Irua ni covenant yaku na Ngai na tiri. Haria wathi waru itiri-ini ri. Twarumaga thano. Ni ndaruire Ugikuyu. Na ndiagandirio. Ndatemirwo na kahiu. Hey. Cia thiku ici tingetemwo. Taikarire rũĩ-inĩ. Rũĩ rũhehu. Rũcinĩ thaa 9. Tũgĩtenekithio maĩ-inĩ. Ngĩcoka ngĩkaririo kahiga igũrũ. Nanyita ngĩrũma thano. Ũguo nĩguo kũrũma thano. Ndarũma thano rĩ. Kahiu gagĩũka. Harĩ ũrĩa ũngĩ. Ngĩtinio. Ngĩũrio kwenda kũrua ta thoguo kana ta nyũkwa. Ngiuga kwenda kũrua ta baba. Kũrua ta baba nĩ kũrua Ũgĩkũyũ. Ũgagĩkĩrwo na kanyamũ kangĩ gekĩragwo na hau ũguo. Na ũgagĩcoka ũgathiĩ kũrĩa ũtwaragwo ũgatirwo. Ũkahonio ruo ũcio waku. He treatment ĩthiaga na mbere. Nditũ mũno na very painful. Okay. Irua ti gũtemwo. Irua nĩ kũhonia. Wanyita? Na ĩthiaga between 8 nginya 20 days depending nĩ ũragũtira. Okay. Wanyita? Ũguo it's a covenant. Mũgũtiri angĩthiĩ akome na mũndũ mũka kana athiĩ acemanie na mũndũ mũka kana mũndũrũme matwarane kana marĩanĩre ũgũkomanĩtie na mũndũ mũka irua kũhona gwaku nĩ gwathie slow. Okay. Wanyita? Rĩrĩa gũkuonia the spiritualism behind. Rĩu ũkorwo we nĩ ũkũndirĩte. Yes. Ũthiĩ ũcemanie na Kĩmani ũkumĩte kwa mũndũ mũka mũnyitane kana mũrĩanĩre. Itua rĩakwa nĩ rĩatuĩka affected nĩ kũrwara. Kĩronda gĩakwa gĩtikũhona na ihenya. It will take time. Mama guoka mama akondia mwĩrĩte ndiamũkorire mũciĩ tondũ irua ti gũtũmĩra kũhoya mama kĩrĩra ti kũmũtũmĩra mbeca na mbeca. Yes. Aca nĩ ũtũme mwana mathiĩ athiĩ kwĩ mama we maranĩrie mathiĩ maikare ona thikũ ithatũ. Okay. Wanyita thikũ ithatũ maceraga na mama kũu agĩthiĩ kũrĩithia agĩthiĩ gwĩka maũndũ marĩa areka o akĩmwaragĩria irathimo. Wanyita? O akĩmũkũraga kũrĩ kĩndũ kĩngĩmũhĩnga. O makĩaranagĩria o akĩmũtaraga. Okay. Nikĩo gĩtaga tũma mwana wiki ng'ima magaikare na mama. Tiga gũthiĩ gũcaria mwana mũthenya ũcio atĩ nĩguo agũteng'era he mama. He mama. Mũthĩ nĩguo ndĩrenda gũthiĩ. Wĩha. Irua nĩ kĩrĩra kĩa mama. Kĩu ndũrĩ nakĩo. Number 2, irua nĩ kũrua Ũgĩkũyũ. Wakonio Ũgĩkũyũ. Na kũrua ta thoguo. No wakorwo thoguo aruire ũguo ndĩrenda gũgũtarĩria rĩ. Nĩ hena thĩna. Rĩu ũrue ta thoguo na ũrue na njĩra mũtaratara na wĩkĩrwo nyamũ ĩyo ĩkĩragwo. Wanyita? Ĩtagwo ngwati. Wĩkĩrwo ngwati na hihinywo nginya ĩhone. Nĩ mũgũtiri ũrĩ na kĩrĩra kĩa raini ĩyo. Wanyita? Rĩu rĩ problem ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ na mũndũ ũgũtwaraga ũthiĩ ũkarue rĩ no either mamaguo no agũtware
kana mũrũ wa nyũkwa no agũtware mũkũrũ kana mũndũ ũngĩmathwo ta waitũrũ ũguo agũtware no rĩu thaa ici rĩ nĩ amara drop ciana cithi cikarue nĩ macingo matha nĩ amara drop na koya namba yao na koya namba ya ũrĩa ũragũtira nigetha mũhũragia mwĩre kana mwana nĩ arĩire kana mwana nĩ anyuire nĩ araturwo no anyita na kĩana gĩkaheo kĩana gĩkaheo thimũ nigetha nĩgĩgũ communicate na nyina no anyita rĩu ti irua wana communicate na nyũkwa irua rĩu nĩ rĩagwa tondũ batiĩ gũ communicate na nyũkwa kahinda-inĩ gaka ũrĩ irua-inĩ rĩrĩ nyũkwa agĩrĩirwo nĩ gũkũrugĩra no anyita na gũkugĩra ngemi agacoka agakwamũkĩra wauma kũrugĩre rĩu rĩ irua rĩrĩ nĩ rĩkũ nĩ rĩo nĩ mũndũ wa PCA kana nĩ sanctuary ya PCA kana Catholic kana ACK andũ arĩa maretwo kũu rĩ moke maruithie rĩ nĩ surgeons nĩ ndagĩtarĩ qualified aruithia nĩ kũrĩ athuithia nĩ mandagĩtarĩ no nĩ calling irua rĩkagwo nĩ mũndũ wĩna calling tondũ irua nĩ covenant yaku na Ngai na tĩri tondũ rĩrĩa thakame yaitĩka yaitĩkaga tĩri-inĩ nĩkĩo mũtumia gwĩtwo Ndeketura wa Musa Musa nĩ ndagakũraga Ngai nĩ ndagakũraga Musa tondũ nĩ ariganĩirwo nĩ kũruithia mũriũ mũtumia agĩteng'era akĩruithia we mwenyewe akĩruithĩria mũtumia mwana ũcio nĩgetha thakame yaitĩke nĩgetha covenant na Ngai tondũ tĩri no nginya warĩrie Ngai nĩ etĩkĩra tondũ tĩri nĩ waragia ũrĩgana hingo ya mũndũ gwĩtwo Kaini na Abel Kaini oraga Abel Ngai nĩ oririe Kaini eha mũrũ wa nyũkwa karĩ nĩ mũigu wa mũrũ wa maitũ kĩma thakame yake nĩ irandĩrĩra ĩrĩ tĩri rĩu thakame yaitĩka tĩri-inĩ rĩ nĩ ũragia mũndũ woka nĩkĩ nĩ ũragia thakame ĩyo na thakame yaitĩka rĩ tĩri nĩ ũragia thakame nĩkĩ waiyĩra nĩ gũtũma ndatũmwo no ndagũthĩrwo rithathi na gũkũ thakame ĩyo nĩ ĩtũraga yũragia thakame ĩyo nĩ ĩtũraga ĩrĩraga wanyita nĩ ĩkinyagĩra Ngai tondũ ĩrĩragĩra tĩri tondũ tĩri nĩguo Ngai tĩri nĩguo Ngai na tĩri nĩguo ũtũmaga maũndũ maku magĩre tondũ nĩ tĩri na mũndũ ombirwo na mũhianĩre wa kĩ wa Ngai ũguo rĩũmba rĩrĩa ũthondeketwo narĩo nĩ rĩa tĩri ũguo nĩ mũhianĩre wa kĩ wa Ngai nĩ ũranyita mũno so tĩri ũyũ tondũ nĩguo Ngai nĩ acomplainaga na akauga nĩ agakũrĩthĩnjĩra rĩu irua rĩrĩ thakame ĩno waita ĩrĩ irua kana waita ĩrĩ surgeon wanyita tondũ ĩno nĩ surgical operation irua rĩrĩ rĩa rĩu irua rĩa PCA irua rĩa Catholic tondũ ũrakora arĩa mararuithania nĩ mandagĩtarĩ aka wanyita ũguo the real meaning ya irua hatirĩ andũ arĩa maheanaga kĩrĩra nĩ mareplacewo na andũ metagwo counselors marathi kwarĩria ti essence ya irua ti kĩrĩra kĩa irua nĩ kĩrĩra kĩa mũtũrĩre wanyita njohi bangi kĩrĩra kĩa mũtũrĩre ti kĩrĩra kĩa irua kĩa ũgima kĩa kũgimaria mũndũ gĩa gũtũma mwanake ũcio etwo mwanake nĩkĩ gĩatũma etwo mwanake tondũ nĩ warua ũgwĩtwo kuma rĩu ũrĩtagwo kĩhĩ ũrĩtagwo mwanake nĩkĩ tondũ mwanake wanyita nĩ wakinya handũ ha kũgaithĩrio irathimo nĩ mamaguo na babaguo rĩu hau hatirĩ wathi wakora ndagĩtarĩ mũndũ mũka mũnjaruo matarĩ na history ya irua wanyita agakũrenga agakũhũrũra kũu nĩguo kũrua ta bunda kũhũrũrwo kũu nĩguo kũhũrũrwo rĩu ti irua rĩu haha twĩna andũ mahũrũrĩtwo meragwo nĩ anake no ti anake na matirĩ na kĩrĩra wanyita rĩu kĩrĩra kĩu tũcoke rĩu kũrĩa arĩa maba custodian a kĩrĩra nĩ athuri acio mareta kĩama kĩama gĩkĩ kĩama rĩ ciana ciao rĩ maragia nacio Gĩthwaĩri nyũmba matiũĩ Gĩkũyũ na Gĩthũngũ maragia Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri matiaranagĩria mwana ũyũ abatiĩ kũheo kĩrĩra tondũ hau nĩho ũhandagwo
ũndũire waku ũhandagwo Ngai waku wĩrĩ harĩa ũgĩthondekwo hau nĩho ũhandagĩrwo Ngai na guoya na kũmenya Ngai wanyita mũndũ ũrĩa ũraoka gũgũtira rĩ we mwenyewe Gĩthwaĩri ndoĩ we mwenyewe gĩko aranunga ta thenge tondũ ena gĩkũbia rũcuĩrĩ rũtathiraga wanyita na mbakĩ kĩmira gĩcurĩte nĩ kĩa buraki haha wanyita nĩ mbakĩ ya iniũrũ wanyita mũndũ ũyũ mwenyewe ahiana taraire kwa mbũri taraire akĩgambĩrwo nĩ nĩguo hathi watwara mwana waku. Okay, yes. Wewe ni waigua ndeto eno we. Wathi watwara mwana waku. Ukona nima ni urerirĩria mwana waku we. Agere process ino we. No the processor no. Ugetigĩra. Option nĩ ĩrĩkũ? Tondũ mũndũ ũyũ nginya Gĩthwaĩri ndoĩ na ndarĩ kĩrĩra ndangĩhota gũkũhe na Gĩthwaĩri. Yeah. Ndangĩkwĩra nyamũ ĩno twetagwo ati nĩ ndũĩ. Aca. No kwĩ in what is. Twaganirio. No, it's a reality. Ukina gucanio ihe kire kuma irauma ha. Apostoli yao. Hasa. No. Nake kwira gucanio ira ihe ha. Itiko ngi yari kia thukuru. This week I think. Yes. Ni opinion yakwa ni atiriri. Andũ a PCA. Andũ a Catholic. Andũ arĩa maratwarithania irua. Araini ya kanitha. Na emergency or them airua. Both sides. Oh, both sides, okay. Macamani. Madecide tondũ kĩrĩra nĩ gĩcenjagia. Nĩguo kũrĩ. System cia kĩrĩra nĩ gĩcenjagia. Na ũrĩa twarĩ tene tiguo tũrĩ. Wambe macamanie. Agĩkũyũ. Ajeruo akoni mararuthia nĩ sawa ikamba karuthagio kena mĩeri kena thikũ 3 na 4. Amũgĩkũyũ nĩgetha gũcokia kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona kĩa Ngai gĩcokagĩra irua-inĩ. Wanyita gĩcokagĩra irua-inĩ tondũ nĩ covenant thakame ĩyo yaitĩka. Number 2 andũ aya moka kũruithania rĩ ikonde icio matwaraga kũ? Kweli. Thakame ĩyo yaitĩka matwaraga kũ? Mathiaga kũmĩte dustbin-inĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩagwo nĩ ngui irĩkũ? Ngai. Yeterire handũ hau. Tondũ hau nĩ hagĩrĩirwo kũrorwo mũno. Gĩkonde kĩu gĩathiĩ kũ? Thakame ĩyo harĩa yaitĩka rĩ tondũ yaitĩkĩra kabeceni-inĩ rĩ yathiĩ kũ? Okay. Ithiaga kũ? Na mũndũ ũrĩa woka kũruithania nĩ mũnjaruo tondũ nĩ surgeon. Tondũ nĩ surgeon. Nĩ wa kĩrĩra kĩanyu. Nĩ wa mũtugo wanyu. Wanyita? Ningĩũrio irua rĩrĩ no ngĩamba rĩ hũrwo stop hanini andũ aya mambe maiguithanĩrie. We mũtumia Mũgĩkũyũ, we mũthuri Mũgĩkũyũ urenda kũruithia mwana waku. Amba ũmenye kĩrĩra kĩa arĩa mararuithania nĩ magongona marĩkũ marathiĩ kũruta na ikonde cia wanario horo wa magongona mũno mũno. Thakame ĩno rĩ ĩtwaragwo nĩ yaitĩka rĩ yathiĩ kũ? Yathiĩ kũrongorerio. You are right. Nĩguo. Mũndũ ũyũ ũragũtira ũragũthambia mũthenya rĩ nĩ nongori ĩrĩkũ arakũrongoreria kĩgongona-inĩ tondũ mũtĩ waku nĩ kĩgongona. Njĩkanĩro ũyũ nĩ kĩgongona gĩthamakaga. Nĩ ũthamaki ũcio. Ũcio nĩguo ũthamaki. Nĩkĩonaga mũtũ macini yanjia kũrehe thĩna mũtumia no gũthiĩ thiaga tondũ kĩgongona nĩ gĩakuo. Mbete nĩ ikio kaburi. So nĩ handũ triki hatũmĩkĩte kweheria the real power ya Mũgĩkũyũ in the spiritual realm na the agreement between mũndũ Mũgĩkũyũ na tĩri tondũ irua nĩ agreement na covenant between soil and man with God. Nĩguo kũrĩ. Nĩkĩo Abraham erirwo no nginya thiĩ akaruithie nĩgetha aite thakame. Thakame essence ya irua nĩ gũita thakame tĩri-inĩ. Ĩitĩke tĩri-inĩ. Ĩitĩka tĩri-inĩ hau niho hetagwo itĩri. Ĩitĩke tĩri-inĩ nĩgetha ũgĩe na kĩrĩkanĩro na tĩri nĩgetha indo cia gũkũ thĩ cigwĩtĩkĩre. Tondũ nĩ wacihe irio, nĩ wahe tĩri, nĩ waiguithania na tĩri, na tĩri nĩ watambũra. Nĩkĩo mwanake kuma nĩho etagwo mwanake. Nĩ ekũgaĩrwo gatĩri tondũ nĩ aiguithania, nĩ ahe tĩri nyama ciacio na indo ciacio. Wow.
Rayo. Kiraka ni githaka giki. Akaitwo kana ihenya. It's good. Very good. Yeah. Nĩ twatwĩkire driven na rĩrĩ. Crowd chasing. Yeah. Wanyita? Na rĩrĩa twathire kwa crowd chasing rĩ, ona ni muno rĩ. Ndĩrauga we tondũ kĩrĩ biacara-inĩ. Tĩrĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ mũrĩhagwo. Yeah, we tũrĩhagwo. Ĩni. Nĩ na mũgĩtwĩtia mbeca. Rĩu rĩ. Ĩni. Nĩ ndaingĩrire kwa crowd chasing na nĩ kũhera ndĩrahera. Okay. Tondũ na kanitha-inĩ nĩ ndĩreherete piũ kema kanitha-inĩ kathi maũndũ-inĩ makwa. No kũhera ndĩrahera na kanitha-inĩ ndĩrahera. Ona kũrĩa kũngĩ ndĩrahera nĩgetha Ngai anjiguĩre tha. Na harĩ anjokie ũrĩa kwarĩ ũrĩa ndarĩ tene. Anjokerie kĩrathimo kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩa kũheana kĩrĩra. Angĩkorwo ũndũ ũrĩa mũreka na andũ ndũratwarana na Ngai. Tondũ Ngai ndekaga magongona na andũ, ekaga igongona na mũndũ. Ngai ndekaga kĩ? Magongona na kĩ? Na andũ, ekaga igongona na mũndũ. Ngai ndahonokagia andũ, ahonokagia mũndũ. Yes. Wanyita? Kwa Ngai ndathiaga tuthiaga tũrĩ andũ, ũthiaga ũrĩ mũndũ. Yes. Hallelujah. Amen. Rĩu rĩ ũngĩhota kũmenya nĩ wahĩtirie handũ, confess it. Yeah. Nĩguo. Confess it openly. Ngai nĩ agwĩkaga kĩndũ gĩtagwo restoration. Rĩu kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ kwenda twĩkage program. Yeah. Teno ndakĩingĩra kaũndũ karĩho. Ũtige mũrũgarũgo. Nĩ andi na mũrũgarũgo rĩu. Wĩna mũrũgarũgo mũru. Hiya wakwa. Na ti mwega. Wĩna mũrũgarũgo mũru. Tondũ nĩ ũreka kĩndũ gĩtagwo crowd chasing. Yaũ niĩ. Ndakĩmũrehe inyuothe. O irio tie gũtũrehe inyuothe. Rehe quality. Okay. Tie gũtũrehe inyuothe. Aca. Rehe quality. Quality. Rĩu teno twaria. Hujia Ngai. Reke Ngai waku onekane. Mwambararie. Wanyita? Wakorwo ndirĩ na Ngai ũcio ũratũma twambararĩke rĩ, kata nini. Kata. Ingĩra harĩ mũndũ ũrarĩ na Ngai. Ti mũndũ ũroka kwaria maheni. Tondũ nĩ ũgũkuanĩrio na maheni macio. Tondũ judgment ĩgĩũka rĩ, ĩroka we nĩ waheanire watũmĩrire ũũ. Watũmĩrire ũũ ya. Rĩu akĩgũthwo no ũrĩgũthwo. Akĩgũthwo no ũrĩgũthwo. Reke tũrũgamie Ngai. Na tũrũgamie systems cia Ngai. Na nĩkĩo Ngai akũhete favor. Tondũ nĩ andũ aingĩ mwarambĩrĩirie nao na matirĩ na crowd, matirĩ na kĩ. Ona ngine mathire. Andũ nĩ mathikagĩrĩria mbambaci. True, I agree. Makũragia ndũra Yeah. Tondũ ndandanire no anje kũrũgarũga rĩ. Na ningĩkinya maburĩki. Concentrate on the truth of God. Yeah. Ona niĩ ũngĩoka ũkore ndaje gũtwarithia ũguo rĩ, wathikĩrĩria rĩ, we tutua nĩ wate mathaa maku, nĩ wate wenda ciaku thake, no story ũmĩũrage. Mbĩeherie. Kĩ kũmĩkĩra atĩ tondũ. Yeah, nĩguo. Ũmĩũrage tu, concentrate na story ĩrĩa ũhonokia rũrĩrĩ. Na rĩako tarĩu ũhoro ũyũ wa irua na kĩrĩa kĩa Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ kwenda tũtĩtĩrie tũingĩre thĩiniĩ nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro. Nĩguo. I agree with you. Kĩrĩa tũmĩre ciana cia Israeli cigathiĩ ũkombo-inĩ. Ti atĩ nĩ Musa wahĩtirie. Ti Musa wahĩtirie. Nĩ athuri mahĩtirie. Mekire atĩa? Makĩaga kũheana mwerekera. Makiuga atĩrĩrĩ, tondũ kuma gũkũ gũthiĩ Kanaani nĩ thikũ 8. Tũrũgamie irua. Tondũ kuma Misiri gũthiĩ Kanaani nĩ 8 days. Nĩ tũrũgamie kĩ? Arĩa mangĩarua wiki ĩno othe nĩ marũgamio. Okay. Twakinya kũrĩa tũrecium. Irua rĩarĩ covenant ya Ngai na mũndũ. Nĩ tondũ ngari yaku ĩna insurance. Mũthĩ no ũgatĩrĩrĩ, tondũ ndĩrauma kũndũ rĩ, reke ndikũgata insurance, ngagata next week. Mũtĩ ũrĩa wĩ gwaku nyũmba rĩ, tondũ ũra expect accident ya barabara rĩ, mũtĩ ũrĩa wĩ gwaku nyũmba ũkagwĩra ngari. Ndũrĩ na insurance. Wega. Rĩu rĩrĩa ma-suspendire covenant, nake Ngai agĩtuĩka suspended akĩehera. Okay. Tondũ ndarĩ part ya thabarĩ ĩno, ya thikũ 8. Athi kũmweterera after 8 days. Nake ngoma akĩona kanya. Akĩmanyagia, akĩgiria magacoka kuonana na Ngai rĩngĩ 40 years. Tũmenda maingĩre mũno aya marĩ ihĩ. Na Ngai ndarenda ũguo. Ngai ndarenda ihĩ cingĩre kuo. That's beautiful. Hey! Rĩu kĩrĩra kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũcokerere. Na nĩ gĩthaka. Na wĩtĩkĩre tuma. Nĩ ngwĩtĩkĩra. Thank you so much.